Andũ a Nigeria, mangĩ ma andũ a Rwanda, no ukora andũ a Kenya nao nĩ andĩki magakiria gũkũ social media. Nĩ ukora nĩ mandĩkĩte maũndũ maingĩ na nĩ ukoraga rĩngĩ tũnyamũ tũu rĩngĩ nĩ twahũrwo nyamũ ingĩ njigua ciĩtagwo screenshot. Niĩ ndamenya ũrĩa ihũragwo no nĩ gũciona hau wagĩthoma na igakĩambĩrĩria gũthiũrũrũka. Rĩu tũndũ tũngĩ na tũkoragwo twĩbane tondũ andũ aingĩ rĩu thaa ici nĩ marandĩka mathĩna mao. Na rĩngĩ nĩ thĩna waku kata thĩna ũrĩa twĩtaga personal. O no akorwo atĩ nĩ ũrawandĩka ta rĩu kaũndũ rĩngĩ mũgĩkorwo atĩ mũrekanire na nyina wa Wangari ũgakanĩka hau, ũrekania na ciana ũgakanĩka hau, ciana ũgacianĩka hau, mũtumia ũkamwanĩka hau, tũndũ twa mũthemba ũcio. Na he mũndũ ũrandĩkĩte kaũndũ na arakandĩkĩte very serious by the way, na ndĩrona ndamũthukia ngona no anake aya rĩu tondũ nĩ mwanake wagĩkorwo atĩ nĩ hĩndĩ areciria kwĩbanga. No arauga atĩrĩrĩ werĩ mũtumia ũrĩa kana mũirĩtu ũrĩa arendaga kũhikia rĩ nĩ aramũteire anyita nĩ arekire atĩa nĩ aramũteire tondũ wa rĩrĩ mũirĩtu ũrĩa ndarenda gwĩkĩrwo ũhiki, mwanake arenda kũmwĩkĩra ũhiki. Akale maruka kubone mutumia yedi giva kwitwara oguo informally ni ona ndie njoe the other way round. Ni ndio yo oguo kada ni renda ohiki muiritu ndarenda ki ohiki ndarenda ohiki na ni ngakira ngori atiriri ikiuria ngira ndire uriri ohiki ukoragwo wi wao wa mutumia na nikawigwa ndakwira ati ciana icio raciara kata no nginya tucia advice ura kwagirire ira tarukareria buruka mwira atiriri ukigwa mundu ndarenda wa muthuki ukaigwa ni arenda uhiki na zitarenda ri hindi no atarenda muhikie hindi iyo taruko ingo agakinya riri akenda ri ni ukaremwo ni uhoro uriku tondu kaingi na kaingi uhiki no wao no wa muhiki riu tanjira atiri ungite atia mundu ati ugi ati ndukumwenda by the way kata twari uhoro wa mabiu ati ndukumwenda tondu ati we arenda uhiki na we ndarenda uhiki na we ndurenda uhiki na hindi uri urateo ni muhiki mutumia uhiki ukirwa mutumia ucio uhiki ukirwa nyina wa mburu uhiki ukirwa nyina wa Wangari uhiki utagikoragwo wi wa ithui. In fact diona uhiki ni utuhinyagiriria muno na uhiki kata no uhiki uriaga nginya indo no karia time no gacoka gutindo gikurie kana ugureka niguo katiguo kani makaru wa gwika tare ukiria njui ni ati mundurume wothe acaragia njira iria huthu muno ya gutua muhiki ucio mutumia. No nake mutumia wothe akoragwo agorongoreirie ate ingiona mundu rĩrĩa ndecemania na mundu nie kiria ingĩka ndikwenda kuhikio wa mabebe-inĩ niguo ndĩrenda gutwarwo kanitha-inĩ gutiri uhiki wa mabebe-inĩ kata ni ona tiga nĩ barĩtwa mamuheaga maũndũ rĩ tarĩu ingĩtua gwĩkĩra nyina wa mbũrũ uhiki mwambĩrĩrie kuga atĩ nĩ kwerũhia rĩ atĩrĩrĩ ũtakĩrĩ handũ ũrĩ waira ndũrĩ handũ ũkoragwo tũrĩ o sawa ithuĩ twĩ conjo. In fact tũgoka kũmũkenia no anyita tũke you make us we are going to make you happy but you tell me tanjĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa ma Tareure, you have avoided by all means and circumstances. Ati gukanda kora thĩinĩ wa mũthenya ũcio. Tondũ mũthenya ũcio rĩrĩa twekora ithuĩ na twathiĩ mũhiki nĩ tugaga another soldier down. Ithuĩ no twĩyũmĩtie. We are still there but we know. Wakinya hĩndĩ rĩa kũringwo no tũgeka atĩa? Ũkagwa. Eni. Na niĩ wakwa niĩ nyendaga tũrĩ aingĩ. Yes, because people will say other soldiers down. Matikoka marongoreirie kona kana matarĩrĩire maroka ũhiki waku. Ati ũmũthĩ kwĩna andũ mareka ũhiki. Ndi andũ aingĩ. Ugekora iho itagwa Jubilee mugetha na andũ ta 50. No twethane niĩ nawe kĩome. Na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa awakaba nguvu ĩyo. Twethane tũnyitane ũguo. Andũ aingĩ 50. Twanyitana 50 kwĩ mũndũ ũkamenya nũ ũkũiganagia. Na ndũ kũikaga. Na nĩwe kumagia hau mũndũ ainukaga make. O mũndũ athiaga gwake. Mũndũ athiaga mũciĩ. Ũgona hau ati ũhoro wa honeymoon anga matũĩ. No tanjĩra atĩrĩrĩ. My expenses. Atĩrĩrĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ. We ndrona ucio ni mwanake we na muiretu thiini wake ni mundu utete njira ucio atiri ucio ni mwanake wa muthemba uri mundu amepotea niwe urekirwo hiki kana ureka hiki no ko arendekirwo hiki mwanake ucio aiwe no korwo ni kairetu gakoragwo kerutite na mwiri wa mundurume kamundu kau karandikite uguo niko karenda hiki eni ukarenda hiki na kamuhiki nake agwa le mundurume nake tondu riri ni takiri ndaigua guo ati muhiki ni urenda ndarenda hiki we urenda kumwikira hiki kia hinya niki na nginya agathie to the extent ya ati ni aramuteire ni tondu ni araregire gwikirwo hiki ni arenda gwika hiki ai ni handu hau ni handigithitie muno
atondo na ndona ndio ratu thiko ici tura ciana ici ri ciana ici twaguo guciiraga waikaria mwana thi ukamwira atiriri uhiki no wao no wa muhiki no wa mutumia na ungekaigua akwira ndukambe kuga yes amborega rega ata kabisa nginya rero ukaigua no wagwa pio ni watu thuri tukira tuo oigwa gakira taru ringi tugiuka gwaku na we na iretu erika na atatu ukaigua igatiri gathuri kauka igatiri na tuoka riu thia ukana mburu tuoka gwetha mburu twetha kugitha ngari ni example ndiraheana tukaigua igatiriri na he kaundu ngwendaga tuiguithanie nie guko gwakwa mundu imaga no hiki ndiregete wendo wanyu na uthoni wanyu ndiregete no muke mumenye wega uri muiretu ri muiretu ekonda renda ri na in fact iretu ingi ni omendaga arume namba nene kindu ta gicunje kia 95 ona muthenya na kenda ukinya na gikuru kia mbete yo ati akiugaga ndiri kwendaga akoragwo akiramite koro yari mutwe ndangihota kuga cigo cia muthemba ucio niko hitania endi no kuhitania ndiri kwendaga ndiri kugitagira ndiri kuriithagia ndiri gutungataga na ritwa ria ithena ria mwana ria muo mutheru ciuga icio ciukira them no nukora mundu umwe tu akirete ciumia ta igiri mutionanaga ukamuria niki ukaigua kwa no amenya ndi no hiki kindu giki arakira mukau mundurume ucio nikau arakira ya muthenya ucio na nikaya mukaraini ithatu nicio ithatu no unjirite taru unjire ati ndurenda ati twikio hiki atiriri I'll make sure I make you a woman. Yes. Very fast. Not a girl anymore. Without the wedding. The wedding. Yes. And now you are coming here and posting on social media how inferior you are. And you are a man. Yes. A man. Mundurume no muthenya ucio kata taru ndoraga ngeka mbica taru ngahura nawe tuikarite haha ngiko hiki muthenya ugicimairira ugitucimairira ku muthenya mugima ukiinaga ati nigicoke na thutha nikire ko gicae na muthuri to uyu na nduramenya thuri tae monetwo aingi muno urakindithia ati mwamuonire ku na thuri monekete ingitaki ngwiraga au ujeheria mathabu-ini marataku aria uimaga gwitira hiki you tell me kwaria uhoro wa ma muhiki ni oka haha akwira nie ndirenda hiki na ni ngwendete wa muteniki agikorwo kindu kiria ona ubatire kumenya very fast come home come home I love you too come home yes come home and I'll make you a woman you'll be cooking and washing and calling me baby and from now you can add my name in your name kwe andu memenyaga muno kata tondu ithu horo ci wa kuhikania ri ati gukorwo ati wathie kanitha-ini mundu ataumite kwao ri ucio ni horo tuhuranite naguo muno kahura naguo mieri tena igathie miaka iri ukorio ugacenjia topic na hindi ndari aroka gwaku muthia ri oku ngai akaringa kiama akagia kana akamba akariganirwo ni horo hiki now ha he mundu reova wega kaiga ni horo cio ndirenda hiki ndirenda I just want to be your wife simple and clear and then you tell us that you dumped her riu ugo ni atia riu bado ni kirira kiraga no koikia mundu ni kunyita mwati na harika mutware kundu kuriku kuria kwao kuma hau ri ucoke thie kwa mutungatiri umwira ni ithuĩ twe tuoka yes we are here and you are told to kneel down bless this thing and you bless it and from there you don't have to call anyone and when she's telling you I don't want the church wedding or I don't want the wedding and you are telling us you dumped her it just shows us how you are not a man a 1,000 ways not to become a man 1,000 ways na mundu ni matia ko post indo ta ici ku eti ago tu ya ngano cia muthembo internet ndiriganagirwo lakini ukiandika vitu kama hizo unatueleza hapa tunakuangalia tunashindwa kwani wewe ni mwanaume saburi gani kai kwanyu tari ku kai kawi wako we ati
Ni ki maundu maingi. Na niguo ithuĩ twendaga the easiest way to make a girl your wife. Yes. The simplest way. Yes. Na no igua ukaigua ginya gukianirwo ati mwana ni orite. Wa muiritu. Yes. Ni orite. Wazo ukaigua ati ni kamundu karamuhithite. Kamuikia. The easiest and the simple. Kawona gatira ura nginya report. Gatiro ndo karauga. No kuya mundu gakeka atia. Gagathie. Gakeigira. Ucoke unjire. We nawe urerwo tutirenda uhiki. Na wambagiria go post ma social media. Ha. Ucokaga riu ugagika uhiki ucio. Ngai agũteithia ũgacemania nake mũgeka ũhiki. Yes. Mũgacoka ũgacemania. No cio waregire. Na cemanirie nake onake no ngĩtendaga nake ũhiki. Yes. Ũkona agerire. Ũkona mũndũ ũcio anyorokire taki. And then is that the one you start saying that the tear of men flows down to their stomach.